Eno nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeshi wa Mũriũki. Na niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Ho mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũrĩ thayũ. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ũcio nĩguo tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya ũiguano o andũ magĩcaria thayũ. Kwĩ ambunge amwe makoretwo makiuga aca ĩyo ti mĩario yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio, ona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makiunanĩra njũng'wa. Arĩa angĩ nao makauga ĩhĩ no nginyagia andũ moke othe maikare hamwe na mahote gũkorwo makĩaranĩria. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩna Mheshimiwa Kwenya Thuku, nĩ mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩnangobu. Nĩ tũgũkorwo na wakiri Ndegwa Njirũ. Tũthikĩrĩrie ũrĩa kũhana. Nĩguo na nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ, no mbere nĩ matemu. Tũkũharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thitima kũũragwo thĩ bũrũri-inĩ kwambĩkwo. Tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi. Ateteri a gatiba kwendekithia mogarũrũku ngũrani gatiba-inĩ ya bũrũri. We all knew we were going for the gold medal, but I had to believe in myself that I'm the world record holder and the fastest years here, and just keep moving and push myself to the finish line. Na Faith Kipyegon kũhota thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mahenya-inĩ ma thĩ. Nĩ wa Ngari wa Macharia tũkĩambĩrĩria mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ. Ũthuthuria wa kwenjera kĩrĩa kĩrathire na mbere thutha wa thitima kũũragwo thĩ bũrũri-inĩ nĩ wambĩkĩtwo. Ceceni ya kũruta hinya wa thitima ya rũhuho ya iria rĩa Turkana nĩ ĩkanĩte atĩ nĩyo ĩrarĩ kĩhumo gĩa kũũra gwa thitima gũkũ bũrũri-inĩ wothe, ta ũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩraugĩte. Njega wa Wambui na riboti ĩno. Thutha wa kambuni ya Kenya Power kuruta ndũmĩrĩri na kuga thĩna wa thitima kũra bũrũri wothe ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa ũracũngĩrĩirio nĩ kũgũa gwa thitima ya rũhuho kuma ceceni ya iria rĩa Turkana. Rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ wĩyumĩrĩtie na kũregana na ndũmĩrĩri ĩyo, makiuga hinya wa thitima ũrĩa marahũnagia bũrũri thitima ikĩũra ti mũiganu gũcũngĩrĩria thitima ciũre guothe bũrũri-inĩ, amu nĩ hinya ũngĩraumire kambuni-inĩ ingĩ cia thitima ciao ciora. Maugĩte ihinda-inĩ rĩu mararutaga thitima wati 270 na bũrũri ũrabataraga wati 1,855 na wati icio 270 nĩ ingĩraumire kambuni o yothe kũnina ũnyihu wa thitima bũrũri-inĩ. O maugĩte kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thitima ciũre ceceni-inĩ yao ũrarĩ hinya mũingĩ wa thitima gũkĩra gĩkĩro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩtambo ya thitima kũhora, kũgirĩrĩria ũgwati ũrĩa umanaga na hinya wa thitima gũkĩingĩha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Kũra gwa thitima ici kwa ihinda iraya gũtumũrĩte ciũria nyingĩ gatagatĩ ka a Kenya na anyiti itemi na kũiga bũrũri gĩconoko-inĩ kĩa wĩharĩrĩria waguo rĩa kũmĩra ũndũ wa hinahi. Kũrũmĩrĩra mwĩgariũrĩre ũyũ wa maũndũ, rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie thĩna ũyũ ũrĩa ũtigĩte bũrũri hathara nene. Ikinya rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Faith Kipyegon nĩ atugĩtwo na thahabu thutha wa kũhota mahenya ma mita 5,000 marĩa matabanĩirio Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Nĩ ũhotani wamũkĩrĩtwo no kũngũĩri kũna. Faith Kipyegon akiuga atĩ itanya rĩake nĩ gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ airĩtu anini arĩa marenda gũtuĩka teng'eri take. Karo Kenyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Njorua ya mahenya Faith Kipyegon ethiĩte na mbere kwambararia bendera ya bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma thĩ yothe marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary. Faith aiyũkĩtie ngerenwa ya thahabu thutha wa kũhotana ihenya rĩa mita 5,000 rĩrĩa ararĩkĩrĩirie na ndagĩka 14 na sekendi 53.
Kipyegon augite uhotani wake ndurari muhuthu kuona aria marashindanaga nao onao marerekeirie maitho hari kuinukia dhahabu. It was really fun race and it was all about gold medal. It was not all about time, but it was a little bit of pushing up and down and just testing each other. But I had to run my race and just focus to that finish line, and I knew I was the fastest over the 200. So I kept the fast before the bell. I had to go in front and just control. Before the bell, I had to go in front and just control and just hold with the other lady not to pass me and block me over the 400. Augete riu itanya riake ni gutuika kionereria kiega kuri airetu atengeri aria mareyukiriria. This was strong and we all knew we were going for the gold medal, but I had to believe in myself that I'm the world record holder and the fastest here, and just keep moving and push myself to the finish line. And I think that I've made history and empower women and young generations. Hotani wa Faith mahenya-ini maya ni ukunguirwo na gikeno kinene thi yothe kuona riu niwe mutumia mutengeri wa mbere kuhotana dhahabu mahenya-ini ma mita 1,500 na mita 5,000 mahenya-ini maya ma kimabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Mũmbunge wa Juja George Koimburi augite kigina kia basari ya gicigo giki ni gikuongererwo kuma milioni 50 nginyagia milioni 75 niguo gukinyira muigana wa arutwo aria mari hatikaini ya kwaga bithi. Mũmbunge uyo arĩtie thutha wa kuheana basari kuri makiria ma arutwo 700 amwe ao makiuga matirari na mwihoko wa kuhingura thukuru ni undu wa kwaga mbeca cia kuriha bithi. Na nitwahota kuheana basari iria twitaga cia emergency tondu ni kurari na onyihu wa mbeca iria tuheanaga cia basari. Utoria andu a Juja moi ni ati mweri ucio rathirire niguo turarikirie kuheana milioni 50 na cio mbeca ici tukuheanaga umuthi ni mbeca iria itahuthikire hindi ya covid iria twitaga cia emergency. Turandika marua kuria kwa bodi nene nigetha mbeca ici ihote kuheagwo ciana. Undu uria ingiuria andu aitu metikire ku embrace na gwitikira gutindika motion iria twinayo bunge ya kuga kigina gitu kia one man one vote one shilling. No nginya thirikari ino ya William Samoei Arap Ruto itikirie mswada ucio hituke nigetha ithuĩ tuheagwo mbeca kuringana na wingi witu. School fees ilikuwa imeongezewa, lakini sasa at least tuko na hopes. Tunaomba ni serikali endelee kuongezea bunge pesa ndio endelee kutusupport. Nilikuwa na wasiwasi, najua muongezewa si kama last time. Nilikuwa na wasiwasi, lakini sasa ni kupoa at least. Kahovoine secondary Tuthi kaunti ya Murang'a kuria ngwatanĩro ya makanitha mothe location-ini ya gicigo ya Thuita gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya ya kaunti ya Murang'a nicokanĩrĩirie arume matanyiheire 1,000 mũbango-ini wa kumahe mataro ma guteithĩrĩria harĩ kuhũrana na mĩrimũ ya meciria. Nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũtwarithio na mbere nĩguo guthara arume kumana na maũndũ marĩa mamagũmagĩra na aingĩ ao makeruta muoyo. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Ciiko cia arume kwiruta muoyo na kugumirwo ni mirimo ya meciria ni igumiire aingi matura-ini ta mwena wa Mathioya Murang'a na ota unduire wa arume kiingi mahotaga kwaria riria marituhirwo ni murigo uyu na niguo kuhitana na thina uyu ngwataniro ya makanitha mothe location-ini ya Thuita itabanitie kigomano kia arume makiria ya 1,000 tukumaragiria nigetha twethe wagiriru na tucokie muthuri haria abatie gukorwo auri mearia kira kingo ciao. Kuringana na MCA wa Guthukio Jane Mukami kiungano giki kihete kanya arume kwiaria na kwiiturura. Athuri mangiaririo no magire na ne matondo discussion iria tu manayo muthenya wa umuthi ni kuonania kwina hope tuata athuri gucenjia. Arume aingi maugite riria magumirwo ni mathina matihotaga kwiaria undu uria ucungagiriria aingi ao kwiruta muoyo na angi kuhuthira ndawa cia kulevya. No turie thirikari igerie gwiciria mubango ucio wa uria ciana icio ingicokanĩrio hamwe ihote guteithĩka. Gukiri uguo ni maiguanĩire kunyitirira mwana wa kahĩĩ na makiria kuhurana na njohi ngananie matura-ini na tohe bata wa kuhikania niguo tuongerere community korwo nene. O uria thirikari ikoretwo ina kĩo gukiria mwana wa kairitu ona mwana uyu wa kahĩĩ kana mundurume uyu ona kiaririkanwo tuiguaga kwina igina cia atumia kwina igina cia andu ethi no igina cia athuri
tutire twaigua. Ngiribotera Inooro TV kuma Thũita Mathioya ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Nĩ wega Victor Kinothia, tobe tuhumuke o hanini tunone turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Gatho cia mwanya nĩ gũikara mitambo-inĩ. President William Ruto nĩ atũgĩirie ma-MCA a kaunti ya Bungoma nĩ ũndũ wa kũgathĩka nyũmba ĩrĩa mũingĩ ũrĩgĩaga na gĩikaro gĩa kũheana mawoni mao mbere ya icunjĩ itiganĩte cia watho ihetũkio mbunge-inĩ ya kaunti. Thutha ũcio president nĩ acokire athiĩ mwena wa Kakamega kũrĩa eranĩire gũkĩria iganda cia gũthondeka cukari. Karo Kenyugo wa Mwaura na riboti ĩno. President William Ruto ni agĩte na gĩikaro na ma-MCA kaunti-inĩ ya Bungoma hĩndĩ ya kũrugũria wabici cia mbunge ya kaunti ĩno. Ĩmwe ya rumu ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ ya nyũmba ĩno nĩ handũ harĩa mũingĩ ũrĩũkaga kũheana mawoni mao mbere ya icunjĩ itiganĩte cia watho ihĩtũkĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa president atũgĩirie akiuga ũũ nĩ kuonania nĩ matĩĩte uge wa mũingĩ. Hall hii ambayo mnaita Kamkunji ya public participation. Katiba ya Kenya ya sasa inatulazimu kama viongozi, kama serikali zote ya county na ya national, kwamba hakuna mambo yatatendeka Kenya bila ya wananchi wenyewe kuhusishwa, kujumuishwa na maoni yao kuchukuliwa. So mumefanya jambo mzuri sana kwamba kabla hamjajenga debating hall ya waheshimiwa, mumejenga hall ya wananchi. Oho, kuri na nyumba ya guthomera kuria ma-MCA merĩgĩrĩirwo kũhũthĩra kũingĩhia ũgĩ wa gũtungata mũingĩ. I'm very happy that you have a library so that you can read and have an informed debate. Waheshimiwa, tafadhali make use of the library. Mwende msome, tunataka kusikia kutoka Bungoma watu wako na wana quote sijui Aristotle, sijui Bonaparte, si ndio? Mnaweza kulearn kidogo kutoka kwa speaker Wetangula. Thutha ũcio president nĩ anyitanĩire na atongoria angĩ icera-inĩ rĩake mwena wa Kakamega akĩranĩra kwarahũra iganda iria cikomete cia gũthondeka cukari bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria kuma mwena wa ithũĩro makĩũrio kũnyitana na kũrutithania wĩra na thirikari nĩguo mone ũguni matũũra-inĩ mao. The definition of politics is one. It's a struggle for scarce resources to decide who gets what, when, and usually not why. So, unless you fix your politics as a region, muungane. And we want to thank the Honorable Musalia Mudavadi and the Honorable Wetangula. The last few days I've seen something extraordinary in Western Kenya. Whether somebody is from which party or which party, we are closing ranks and coming together. This is the unity of purpose that we have been looking for. Kampuni yetu ya Nzoia hapa, kampuni ya Mumias, ile ya Sony, ile ya Miwani, ile ya Mohoroni, ile ya Chemelil, hizo kampuni zote tutahakikisha kwamba tumezipangia vizuri. And I want to promise you, this is the government that will sort out this sugar problem in this region. President arĩicera mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri rĩrĩa rĩkuoya ihinda rĩa thikũ ithano. Ngiribotera Inooro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Gikundi kimwe kia ateteri a gatiba kiugite ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka mogarũrũku gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 miaka 13 kuma rĩrĩa gatiba ĩno yahĩtũkirio. Matongoretio nĩ Professor Pierre Lumumba. Ateteri aya maugĩte gatiba ya ihinda rĩrĩ nĩ ĩkoretwo na ũguni mũnene kũrĩ Kenya, ĩndĩ mogarũrũku matiganĩte marĩa me bata mũno nĩ magĩrĩire gũtabanio nĩguo kwagĩrithia na makĩria mwathanĩre wa bũrũri. Mwangi wa Maina na riboti ĩno. Ũmũthĩ gatiba ya mwaka wa 2010 ĩrakinyia miaka 13 kuma rĩrĩa yahĩtũkirio na bũrũri wa Kenya ũkĩgwatĩra mũtaratara mwerũ wa mwathanĩre.
wari muthenya wa gikeno kinene kuri ya Kenya kwigwatira watho mweru kuona uria wari ho wonekaga kuhinyiriria bururi na gikiro kinene kuma utetini urugamiriri wa Kenya bunge-ini ukuria wa bururi hamwe na uthii wa na mbere. Gatiba njeru ikoretwo na uguni mama kuri ya Kenya na aingi ni aira. Tumejikita katika utekelezaji wa katiba na wengi watakubali ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa muhula huo wa miaka 13. Kuna vitu ambavyo tumevifanya ambavyo vimeboresha maisha yetu. Kuna vitu ambavyo tumevifanya kuhakikisha kwamba maisha yetu imeimarika kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ona gukihana uguo gukoretwo na mageria maigana na magucenjia icunjĩ itiganĩte cia gatiba ĩndĩ matigana gukinyanĩra kumana na mĩhĩnga ĩtiganĩte hamwe na kwagarara icunjĩ itiganĩte cia gatiba o ĩyo. We had yet another initiative called Punguza Mizigo. Punguza Mizigo went its full course, and it too did not yield the desired fruits. And it did not stop there. There was yet another initiative called the BBI. Miaka 13 ya kumirutithia wira gikundi kimwe kia ateteri ya gatiba kiugite ihinda ni ikinyira kurana icunjĩ irĩkũ irĩ na gatithio na uria ingĩagĩrithio nĩguo kũguna Kenya ona makiria to kwa ihinda inini tu ĩndĩ nginya njiarwa iria igoka. Na hii leo tunazindua harakati au mchakato wa kubadilisha katiba kwa kuwauliza wananchi wa Kenya wajiunge nasi ili kuhakikisha kwamba vitu ambavyo tunaviangazia na vitu vingine ambavyo hatutavigusa ili tuboreshe katiba kwa minajili ya kukidhi vizazi vya sasa na vizazi vya kesho. Hamwe na mendekithia ma gikundi gĩkĩ nĩ kũrora werũ igĩrĩrĩki na mĩtugo ya atongoria makiuga kũrĩ na mĩanya mĩingĩ kũrĩ atongoria marakĩrĩria ungumania. Gikundi gĩkĩ kĩrenda gatiba ĩrorwo werũ nĩguo gũkuruhania Kenya othe hamwe na kũrora ũrũgamĩrĩri bunge-inĩ kana kũrĩ na bunge aingĩ kana arĩa marĩ kuo matiraigana kũrũgamĩrĩra Kenya othe. Hamwe na macio marenda watho wa kũmba thirikari nene ũrorwo werũ rĩrĩ kũrĩ na mĩario ya kũgathĩka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na ĩrĩa ya minista mũnene gatiba-inĩ. Oho marenda gatiba ĩrorwo werũ nĩguo kwagĩrithia thirikari cia matũũra. Gikundi gĩkĩ gĩtitirithĩtie kũrĩ na bata wa kũrora werũ wabici iria ihetwo mahinya nĩ gatiba kana nĩ nyingĩ ũrĩa gũtagĩrĩire kana kũrĩ na imwe ikũbatara kũninwo kana kũnyitithanio na iria ingĩ. Gikundi gĩkĩ kĩrenda gatiba ĩcorwo werũ nĩguo kũgathĩka icunjĩ cia kũmatia ũrũmwe na ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro. Gũkĩrĩ ũguo gikundi gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkwambĩrĩria mũtaratara wa kũngania thaĩri milioni 1 kũrĩ ya Kenya nĩguo mĩhang'o ya gũcenjia gatiba yambĩrĩrie o rĩo. Na tuna hakika ya kwamba tukizundua mchakato mzima wa Kenya ambao wana fikra nzuri watajitokeza kuhakikisha kwamba wamerutubisha mapendekezo ambayo tumeyatoa. When you listen to His Excellency, our dear President Ruto, he is talking about a winner takes it all culture that we must bring to an end. When you listen to the leader of opposition, he is talking about inclusivity. These can only be achieved and balanced with the inclusion of all Kenyans to participate in a process that they would call it an initiative that is popular. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tuigire mathako-inĩ kũrĩa timu ya mũbira wa magũrũ ya Gathuthuma FC nĩ irahotire timu ya Kĩamũtuĩra FC na bao 2-0 ligi-inĩ ya Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ iria irathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Kamũirũ Kĩrĩnyaga. Kũringana na athaki a Gathuthuma mayũkĩtie ũhotani ũyũ kũrũmĩrĩra na gwĩkaga meharĩria mahinda kwa mahinda ũrĩa umahete ũhotani ũyũ. Kĩharo-inĩ o gĩkĩ timu ya mũbira ya Kĩamaina nĩ ĩhũrĩte timu ya Kĩarugo bao 2-0. Sini ni training kila siku, amka kuja tizi, acha miadarati, acha kuzubazuba ati chini. Unakuja tu tizi kwa wiki tu uko sawa. Ama jamaa ametumia spaces zetu sana. So ametusukuma kwetu sana. So imekuwa ngumu kwetu kwenda mbele. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwainĩ tũcemanie ciĩhanda thaa 3 gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Michael Njenga na Waihũra ndagĩka itarĩ kũnene thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ.